Mutahi. Yes. Ni arateri Marika. Na maita maria maigireria makoro ni marikia mawira mao muthenya ri ni macokanagira magathie handu magigutha mehu mariki Mario eri uguo ni arata ri urata ri ukona handu ta 10 no he eri aria meta inuo muno ni umanyiteire ke undu uyu age ni extension. Yes. Riu agura na Mutahi ri ni akuria wetagwo mweru is Mukurwa-ini ugo ni gwakagucia mweru Mukurwa-ini ni kuria Mukurwa-ini kwa mwecimu akagucia ni kuo makoretwo ni kuo magikaraga ni kuo kwao na no kuo mawira wao magikete atia makirutagira. Yes. Riu agura ri na Mutahi ri ni marae kunda weekend ino na he kaucu gacokete kuonekana thutha-ini neke kae matana riha ni marathire handu marakiria mathaa. Yes. Ndio kirafu ki license yakio na mathaa maria ibatie gwika atia cooperate kuri cia nginya thaa 5 cio tuku mathaa ma mututho. Yes. Gukire iria igitikiritio gukeithia. Yes. Marakunda oku mweru marauga atiriri ona tondu wakiuga mathaa ni makinya we mwendia ri ugikanyira na thiini ri tunine kiria giki kimetha-ini handu hatukiugereria ninge tuthie tugitaikaga na njira ninge oni muhuyu ndwendaga ki ihenya mati makari manake utera kiuga niguo wangura no ajira wega tondu riri tutingikorwo ati tugukitengerio na turia guku muci ona thigari icio igikire thina ri tia tutungiri mangi tungimariga tutie kiriga hario it was their day. Ni Friday riu cigari cia ngurira gikatia iroka. Yes. Marathure ate ni maigua andu makiaria ki kirabu thiini amu agura rauga Mutahi gukwira okire nawe riria wakunda ni wanagire no wanukaga muno ni wanukaga ndungireka rwimbo ruine ona rwahorio tiga gukiina taba munwasi we korago we wa munwasi riu cigari icio ni guci waria nao na no kugita twikirirwo wa njaro ukugita gwikirwo wa njaro na gucenjanio na mukaramani mwene kirabu riarigano na thigari iriku ici nduri uria gwikikaga rugongori mwene kirabu ri tondu wa ku maintain customer relation ri ni akaga thigari icinge ki cinge ritho maunire horo ucio ritho yaroga maithenya riake yagathoma customer ciake riu aya marokire ri kuratuikire tia guku ndawe yao iguru kidogo borithi irokire ng'eni mwene kirabu arauga riu uhoro wanakinya hau ri mundu aikirio ki uhoro wakinya ni Sub County ri aya ti aria tumenyerete o mundu aikirio cira wake o mundu mangethanire na kirauni marawagikio kanya Mariam maranyitwo mari andu we maroretio 15 uguo ni musako urari kuo ni musako tutheri ndui ngari ici cia borithi na thutha itikoragwo kuguru gwa spare ona itikoragwo nginya guku guthi itureka okona afungwa metha-ini getherwo kuguru maragitwarwo Kang'urio ti makihure thimu na muci mbati njega ri mutumia wa Gura ri retired ri ni ari uge muno ni arutaga gwa Chibu. Yes. Na ni gwa Chibu no kirauni Chibu ni hinya mwanya ona akiari ona mahinya Chibu wahurirwe ru ni wa murumuru wa Gura unyitetwo ri na kurwo ni muka wao wa Gura akirwo riu muthene kimakirania na ni andu itura ni moeka moekaine Chibu arakiaria na munene wa thigari munene aratumirwo ku ri ni uria ayoka babi na eta bagura gura igari
Goja ngura. Wewe sasa lishikwa, wewe unaweza enda. Agura ti kuwa peke yangu. Tumechikwa watu kadhaa wakaza. Ayo sasa wagura ile kitu watafanya. Na bana shua watu ile wanashikwa na wao. Ingia ndani. Point ile watu. Ambuleke arĩa manyitwo nao. Yes. Maumanie. Point ile watu watafanya nini? Na walikuwa na wao ile baba mama amesema wafunguliwe. Yes. Amuleke geni yake. Yes. Leo ri mutaina ake ri ni athuri arĩa meragwo ri Leti Bluma. He maũndũ ahĩtũkire na kuma maingira kang'orio na Cross athia kang'orio ni araĩ na agenda uhoro ũrĩa ũrĩ ũrehete thĩna mũno tondũ nĩ ũcokete na mũciĩ kwĩ mũtumia wao Wagura tondũ mũtai aramwĩria atĩrĩrĩ tigari kiauga atĩa Wagura kiauga atĩa nderwo mũrĩki arĩa tuma nao turekio hamwe kimũrĩke gĩkonyo ũrĩa nĩ ndagĩraci tũtingie mũtiga thĩinĩ no rĩarĩ mũthuri ũrĩa tagwo atĩa ũrĩa onanagio Chakameta onake nĩ okĩrio nĩ Benjamin onake nĩ aume Benja ndũkamũtige Sakia onawe nĩ tũkũingũra kĩrĩa mĩrango ya Ngeretha nĩ mekuma korokoro thĩna ũrokĩra rĩrĩ nĩaraiguĩkire biũ na ũhoro ũcio wĩini rekondi tondũ nĩ gũkĩandĩkagwo akĩra Wagura atĩrĩrĩ na Wagura nyakenyua karĩa kanini ke harĩa onako gaikie itari kongererwo list-inĩ ya Mercy ya Power of Mercy nĩ maheo the power yes to release yes rĩu rĩ kwĩna issue na mũciĩ tondũ list nĩragĩtũmĩirwo mũtumia tondũ nake wabitha watere noke no wabitha yes here twaire ayumeria Veronica Wanjũgũ muhuri wa thimu mohorwo yes nĩ aracokire gũtũmĩrwo list ya ohorwo yes arĩa marahirwo no prosecute copy nayo arĩa marahirwo list ni ya presidential pardon mũtumia wa Wagura nĩarauga abuse the power of Mercy na ikeno cia mwĩrĩ I know it's a catch case. The catch 22. Tondũ Wagura ndarĩcokio ũhoro harĩ ũrekire atĩa ndangiuga rĩu nĩ waki nĩwe mũtahi ndangiuga ũroga mabataro rĩu ngũri nĩwe wĩ nayo tondũ nĩ marekererio rĩ mũtahiri nĩ arainvokire ownership ya power cia kuoyo weke atĩa arekio koguo marathiĩ njĩra itigaine njĩra ĩmwe mũtahi na Veronica Wanjũgũ rĩ marathire mũtonda mwĩre nĩwona nĩ ndauga ũrekio ũngĩarara thĩinĩ nĩ tũthiĩ andũ tũkunde ngĩrĩ handũ hatahingagwo na andũ agĩcinithia nyama rĩu kumbe kobe rĩ kobe ya mabuthu marĩa the released prisoners the pardoned ndikiũthagira maithe makwa Wagura gũkũrutĩra ndari ciaku njera aca borithi acio no ngamarongereire cha ndĩraugire atĩrĩrĩ Wagura na ngũĩ mĩaka mĩingĩ ndĩraugire atĩrĩrĩ worote arĩa muma nao mwĩke atĩa mũrekio athuri arĩa othe mea nĩ ndĩmoĩ marĩtwa nĩ amoĩ Veronica Wagura ũyũ rĩ rĩtwa rĩa Vero nĩrĩo rĩrarehe mbara ũrĩkĩhũthagĩra nginya icoka cia mũkaguo kũmbana
Na riu ndaikiria muru nawe te choki horo naku tondu guku ni wakanire ri andu atwakio ngire handu ha miaki ikorwo iri ri tundiru na mwaki umwe mutaini urahingicire muno we niki wagura ni witagia kai maundu mahingichanite atiriri we ndungirecirie maritwa mau ni megucoka mandikwo magukiandikwo niki na niturarekirio mundu mukoyo mukuma nake arehete cina muno gwaku kamara mwandikire ithe taraumire umite tondu gukinyitwo andu matirandikitwo wena wagura mundu ni kurugarugaga ndirakirugana na kopi kota ngiuga ni mucigari ureyongeirĩtwo hau hakuo wena we tumenyaga kwaria na mukaguo ni mbaya au arahuthiire power of mercy ĩrĩa ĩ prerogative of the wife kumbana he abused very very sensitive and centralized power na ndangiumũka na tiwe andũ mataiũkuga atĩrĩrĩ akaria ndũgũtiga wagura wagura ona harĩa rĩ ithe ndwerwo mũrĩ kĩandũ harĩa nĩ ũkũnjaĩra wĩtagwo atĩa kanyina ndwagĩtwegeka wandĩkĩte rĩrĩkũ harĩa mbere Veronica Waringa wagura atĩ ũ wa Njũgũ rora Veronica Waringa wa Njũgũ hau ĩone ndũkiume maitũ kumana na ndagĩka icio wĩ mũrekererie wĩ muohore na nĩ kuũcĩire kĩhinya ũrĩa tũrahũthĩra rĩ ndũkanyitwo rĩngĩ no ithuĩ ũrĩgweta ũgeka atĩa ũkarekio ngũri ĩna wagura ndwĩ mũka wa mũtahinda ĩna kobi kobi ĩkwa wagura cici rĩ wahũthĩra power of mercy ya mũka gwĩtumberia precious thaa inyanya ĩna ndagĩka 50